Na mbere tugikumenyithagia maria mothe turi na mono kuri aria marauga gutire na thitima. By the way, kwi kundu gutari na thitima hwaini wa muthenya wa umuthi, na kuringana na ndumiriri iria yarekererio ni Kenya Power ihinda ritari kuraihu nihituku, marauga ati kuri na ni kwagite thitima miena itiganite ya bururi kwambiriria guku mucii munene wa Nairobi, Rift Valley na kuria miena ya Western. Kwina kundu gutari na thitima no magakiuga ni thina wa kimitambo uria marathie na mbere makiumurikaga na nimegukorwo makiheana kana nimegukorwo magicokia thitima na ihenya toria kwahoteka, koguo tukiririria tuthie na mbere na mohoro maitu. Family ithano mwena wa Mungetho maragwa kuria kaunti-ini ya Murang'a riu maraire makigugunwo ni heho utuko wa gukia umuthi, na ni thutha wa nyumba ciao iria maikaraga kumomorwo utuko wa thaa 8 o ni kurumirira ngucanio ya mugunda. Riu family ici ni cirarerera thirikari ingirire uhoro uyu niguo kumateithiriria na ruo ta uria kwahoteka, kuona riu gicunje kiria maikarite kia mugunda makoretwo maikarite hau gwa kahinda ka miaka 30 thutha wa gutigirwo mugunda uyu ni aciari ao. Ngucanio ya mugunda ni cungiriirie family ithano kumomorerwo nyumba ciao gicagi-ini kia Mungetho mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Kurerikana mundu umwe mwiyendi kuma family ino niwo cungiriirie hathara ino yothe ya kumomora nyumba ciao, kuria matanya make ni kwendia mugunda uyu ona thengia wake gukorwo agairwo gicunje giake kia mugunda handu hangi. Nijiguire ngari nyingi muno bara na ndauma nja ndambiria kuga mbu manjuria mama niki kiratuma uge mbu na meranye ndauga mbu tondu nitiwe niki nderongire na ndambiria guthara tuindo no ndinakihota guthara na ciana ciakwa na heho na mbura nie mathina maria nyonete umuthi na ndingihota gutaraniria. Akiaria ayurite marakara Simon Irungu uria ni umwe wa aria mamomoreirwo nyumba, augite matirahetwo notithi ya guthama kana kwiyeheria mugunda-ini ucio, gukuma abitha borithi kuma ceceni-ini ya Maragwa makirikana kurangira mihango ya umomori uyu guthie na mbere. Tuguyuka gutire mundu twakorire guku na twarehirwo ni aciari aitu na ni makuire. Nie ni ndehete na turihite na mami na rithiti ya mwisho nini ndarehire 1,080 ungithie kwa ndithini ukuna rithiti iyo. Akihura ndeto ino mukonde OCPD wa Murang'a South Anthony Keter ni hinyiririe kuga family icio ni ciahetwo marua kuma igoti-ini makwehera mugunda-ini ucio, no mageria maitu makuhoya maabitha borithi matuonie marua macio ni maringire ihiga. How comes mugunda urendirio na ni ugithiite process ya kone muthiwire ogeraga na mugunda wagirirwo guthie process acio mayuka maturangirwo migunda kenda kenda o mundu endie gake. Uyu wakiendio wi wotheri nigetha gitonga kimwe kigure mugunda yugikie kiomorere andu ara maikaraga kuori kana ithu ta family tukubatara kihoto tondu riri ndire na miaka 10 guku na ndire na 20 airitu akwa aria maciarirwo guku ri they over 20. Riu family ino ni kaire thirikari kuingirira ndeto ino niguo kumateithiriria na ruo ta uria kwahotekeka na kuona kihoto kiao ni kiahinga. Thank you gathani wa Ng'ang'a. Na thina wa migunda Kenya ni ukoragwo wi thina munene kaingi na kaingi, no nginya momorere mundu. Aya tuthie na mbere na kiriro kingi o gia family imwe kuma kuri itura-ini ria Thika kaunti-ini ya Kiambu. Riu nayo ni rahoya kihoto kia mwana wao uria gikorwo gigikinyanirio, na u ni kumana na thina atungirio thiini wa thibitari umwe guku Nairobi hingo iria we athiete gwetha urigitani mweri-ini wa gatatu. Tracy Wanjiru erikanite gukorwo aikirio ni murigitani umwe wa thibitari ucio hingo iria athiete kuhoya motaro ma dawa citiganite, no agitindikwo na akigwa, undu uria ningi watumire agie na thina wa mugongo na gucungiriria aremwo ni gwitwara na maguru make. Muirori wa Kang'ara nake na riboti ino. Tracy Wanjiru uria ni murutwo wa University ya JKUAT na muikari wa Thika atariirie athiete thibitari-ini wa Nairobi Hospital mweri-ini wa gatatu kurigitwo ari na matanya ma kuhunduka thutha wa ihinda inini, no maundu makigaruruka uria teciragia na akiuma thibitari-ini ucio na murimu ungi. Augite nathi uria ehokeire kumutungata
amũikirie rĩrĩa athiĩte kũhoya ũtaaro wĩgiĩ ndawa, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie agwe na akĩgĩa na thĩna wa mũgongo, kũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndahotaga gwĩtwara na magũrũ make. Vile nilianguka nje, nilianguka kwa sababu alinisukuma na nguvu, nikagonga chini na nguvu, nikagongwa kichwa, nikazirai. Kumbe vile nilianguka hatukujua saizi kuwa nimeumia hadi mgongo. Nyina wa Wanjiru augĩte ona thutha wa kũheo rũtha thibitarĩ-inĩ ũcio, ũgima wake wa mwĩrĩ wathire na mbere na kwĩhĩrĩria, na ona acoka kuo rĩngĩ ahũndũrirwo mũciĩ ataiguĩte wega, na kũringana nake nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ wanogetio nĩwe. CEO hajai ama ofisi yake haijai tupigia simu hadi wa leo. Ni sisi tulikuwa tunangangana kuwapigia simu, kuandikia emails nini, kuwauliza. Finally walisema hakuna kitu kuna ya kutuambia. Ndeto ĩngĩ hamwe na ũguo, Wanjiru augĩte thibitarĩ iria akoretwo agĩthiĩ kwamũkĩra ũrigitani nĩ ciagĩte mwĩhoko wake gũgetwara rĩngĩ na magũrũ, no makamũtara agerie thibitarĩ nja wa bũrũri, gũkũ nyina agĩtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ o nginyagia kwendia mĩgũnda magĩetha ũrigiti. All the pain caused, because hata sasa tukiongea ni kung'ang'ana nikae chini, all that pain, all that sorry, it's painful sana kufikiria ati something like that can happen in a hospital. Ni tukoretwo na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro na gũtangĩka kũingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kwahanĩkire, ũrĩa igũithirio. Athiĩte na mbere na kuga marabatara ciringi mirioni 17 nĩguo Wanjiru ahote kwamũkĩra ũrigiti nja wa bũrũri, gũkũ makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kuona nĩ mahũthĩrĩte mbeca ciothe na ndwari ĩno. Niĩ hakwa reke njuge hakwa ta mũciari, kĩrĩa ndĩrakinyĩra mũno nĩ mwana athondekwo, ũgima wake wa mwĩrĩ ũcoke. Niĩ angĩthondekwo ecirie gũgacoka gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, hau nĩ hake. Ningependa kwanza nipone, nirudi kwa maisha yangu kwa sababu kabla haya yote I was a very productive student. Ingekuwa ni sahi, ningekuwa somewhere attachment. Oho nĩ marahoya kĩhoto kĩao kĩrũmĩrĩrwo, gũkũ makĩorota ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi Hospital, makiuga thĩna ũyũ wothe waumire thibitarĩ-inĩ ũcio na gũcũngĩrĩria onje magũrũ, akiuga rĩu ndarĩ na ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra tondũ arĩ na thĩna wa mũnyiginyigi wa mũgongo. If this can happen to anyone else, they're supposed to be, wanafaa kuwa responsible kwa wale watu wanaandika, wa make sure wana hire watu wenye ni competent na sio mtu anakuja akiwa na mambo yake. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na thibitarĩ ũyũ rĩtinakinyanĩra, amu marũa maya ma kũria ndeto ĩno maracokirio makiugo na matingĩheana ũhoro wĩgiĩ mũrwaru ũyũ we ataheanĩte rũtha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara. Riboti ya kĩhahau ya Mũirũri wa Kang'ara, Mũirũri wa television ya Kameme TV. Ningĩ rĩu ndĩrenda twambe tũcoke kũrĩa thoko-inĩ, no ndũgagĩthiĩ kũraya, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ngũkũrĩtie hihi ka we nĩ ũrona ta he bata wa kũhingwo gwa thukuru oro rĩngĩ ũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arutwo rĩu arĩa maranyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19. We nĩ ũrona ta he bata wa thukuru cihingwo? Nĩngũcoka na imwe cia ndũmĩrĩri ciaku, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Muriega, njĩtagwo Amos Karuri kuma gwa Top Care, tũgĩthiĩ na mbere gũkũnyita ũgeni Juja Paradise Phase 4. Top Care ĩrĩo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa buroti Kenya handũ ya Roma nĩ ĩracokeria ngatho andũ arĩa othe menyitĩire buroti Juja Paradise Phase 4 iria i mwena wa Juja Farm. Thogora nĩ 795,000 only, na rĩu marĩ na offer ĩmwe ya mwanya harĩa wa buku buroti na ciringi 100 ũkaheo rori ng'ima ya mahiga na ũgetĩkĩrio wambĩrĩrie gwaka hau hau. Mũgũnda ũyũ ũthiũrũrũkĩirio na rũgiri rwa thitima, maĩ nĩ makanjwo na makahũrwo njeki na
matangi, barabara cia thiini igekirwo kagoto, street light na ikahandwo miti na mahua. Kwina fire assembly point na kundu gwa ciana guthakira. Macerere Ruiru Town, Creek Towers, thimune 0748 705 405. Kwa majina naitwa Moses Langat. I'm the Sub-County Health Administrator. Okay. Nasimamia Sub-County ya Emurua Digir. Okay. Kwa maneno ya health. Lotto wametusaidia. Because this is not the first donation that we are getting from Lotto. Already kwa field tuko na motorbike. Walitusaidia isaidia maneno ya kuleta wamama, kutembelea wamama kwa vijiji wale wanataka kusaa. Like we have one facility that is functional in Emurua Digir dispensary, actually a center that was built courtesy of Lotto. So basically I can say the relationship between Lotto and us in Transmara East, especially with health department, imetusaidia sana. Leo tena tumeshuhudia tangi hapa ambayo itaenda kwa facility ya Kureshet, Kabweria and Mogoyet. Na Mungu awabariki Lotto. Na tutazidi tucheze Lotto. Naona sasa this is inatutia motisha kwamba every now and again tukicheza Lotto ni kwamba kuna watu wanasaidika, and that is our strength. Katika facility yetu tuko na changamoto ya maji na ile tangi tuko nayo ni moja, na kwa sababu tumepata ile kutoka Lotto tutafurahia, kwa sababu tunajua kwamba mahitaji yetu ya maji katika sanati yetu imetimizwa. Tunajua kwamba wale wagonjwa ambao tunawahudumia wanahitaji maji safi, na tukiwa na tanki kama hii kutoka Lotto tutashukuru na itakuwa imeturahisisha kazi yetu. Kwa majina ninaitwa Philip Tonui, mimi ni nursing officer in charge katika Kuria dispensary, na kwa leo tumeshukuru Lotto. Asante sana. We karibu muno rege guku thoko ya Haulo kuria kuingira uingiraga na bao peke yake, warikia kuingira ukagura na thogora waku we mwene uria wicagureire, na bidhaa guku ni nyingi pio, bidhaa kem na muthenya wa umuthi turi na successful bidder. Hamaritwa njitagwo Daniel Wahome, mite mwena wa Nanyukie handu he gwitwo Rikie. Niki gia kuguciriria kuingira thoko ino ya Haulo? Ni ndiroragira television ya Kameme, kuniko ndonire andu makibidi namba na igatuika niyo yakorwo ikioywo, na ngiona ni nguingira thoko ino ya Haulo. Ni namba iriku ya thi na ya mwanya wahuthiririe nigetha uhote kubidi nduthi? Ndandikie 2,000 na 62. Nduthi ya ciringi 2,800 ukagura 2,000 na 62. Wena mbeca icio? Ina mbeca icio? Rehe. Ete hiyo pesa mara moja. Icio ni njega. Riu ri haha ndirenda ndu ngigithie na nduthi itakuhete riviti. No nginya uhe riviti. Riu ndio kinyite haha uhure kiara. Riu nduthi ni yaku ino. Nduthi ino umibangiire atia? Nduthi ino ndenda uthio kuria gwitu mucii Nanyukie. Ego kiruta wira wa boda ku taoni. Amba unyite riviti yaku. Uraigua atia? Aigua ndi mukenu muno. Ndenda ukunengera funguro. Atike funguro cia nduthi yaku. Cia nduthi yakwa. Nyita nicio icio. No akeiguira kiuria ni gike, how low can you go? Ungithie thi kinya ha. Bid now.
Oh yes, bidi muthenya wa umuthe na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku dukeyohe na jamu na yu tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Na kunyita ugeni horo ringi no tuthiite na mbere wega na mutamburuko witu wa mohoro muthenya wa gatatu wa kiumia giki na ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithue no itanacokereria mohoro-ini ni ngatho ni undu wa inyue muranyandikira. Dominic Ng'ang'a wa Igikiro wajira kuria kabati keno ni urerorera. Elias Eshege wajira sio lazima shule zifunguliwe, COVID-19 haitoki shule, inatoka kwa political meetings. Aya Jose, by the way ukoraga maingihite na andu aingi ao matire na maski. Jose kama wa kafete urajira kibeshiko ni uratwirorera. MC Chapo Gichimu muoyo wina bata gukira githomo thukuru ni cihingwo Kigumo county ni kuranyandikira. Jabege ya Kuria wa Njohi Kibeberi Karifa wa Gumo hotel rajira ati ciana citire na uhoti wa kwimenyerera na murimo wa COVID-19 koguo thukuru cihingwo na ya muico ngura wa Thika ni cihingwo muoyo wi bata gukira githomo. Aya, thina mbere na kunyandikira no guthina mbere ngicithomaga guku gwa television ya Kameme TV hau tukinyetie arutwo no ne kwina arutwo mari na COVID-19 yani urona tahe bata thukuru cihingwo. Mihango ya uheani wa kandi cia huduma namba kuri muingi ya hota riu kwambiriria ica ikuhe angikorwo kamiti ya bunge ya ukinyaneria na uthunduri guku bururi-ini ni kuhitukia ritwa ria Immaculate Kasait ta commissioner wa data guku bururi-ini. Kasait endekithirio ni mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wira wake ugukorwo ari gutigirira ati riboti ciigie a Kenya ni cihingiritwo wega na citigukorwo cikihuthika ni andu akuma na ja. Ngari wa Kamau na ripoti na makeria. Ya kugereka gafiro Immaculate Kasait ta commissioner wa data netirihirwo kuria gwikinyite mbere ya kamiti ya bunge giukinyaneria no thunduri thutha wa ritwa riake kwendekithio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 Kasait ni warugamirire mihango ya kuhigia muingi ciige githurano giki o ndumwe no kinyaneria kamiti-ini ya IEBC. Abunge makirigore kwiyukirwo riboti cia thiri cia Kenya o akimenyaga wega uria kwageire na mateta kumana na kamiti no kwaga wigirereki. Again, I want you to look Kenyans in the eye and say with the background of the last disputed election, and we are where we are in Kenya today because of that serious dispute, that you can look Kenyans and say that you carry that confidence, that we can give you the data, that onerous responsibility of being data commissioner. On matters opening of the server, Mr. Chairman, without going into details, the Commission has clearly explained that the server was open. I have this book here, Mr. Chairman, I'll leave with you. Mamwe mawira maria kwihukirwo ni gutigira riboti cia Kenya iria maheanaga magetha motungata ngurani ni ngitire niguo kurigireria turia nime gucikinyira na gukungeria muingi wara magicihuthira. Kasait akiuga uyu ni wira egukorwo akiruta na ngoro imwe. I want you to explain to the Kenyan citizens that in this digitalized life, how your office is going to provide that assurance in a structured way that their personal information they're giving out will not be misused, abused by the government or any other entity. Kenya makiandikithia kuoya huduma namba ni kwari na aria mari na guoya wa kuiturura kuona ni monaga ta riboti ciao igicoka ihuthike na njira iria itagiriire na gifarwa kinene kiria gukorwo mbere ya Kasait ni kweheria guoya uyu gatagati ka Kenya na njira gutigira riboti ici itinahuthika uru. So the role of data commissioner is to put in place a regulatory framework
to make sure that the data of Kenyans collected under Huduma number is secure. Hĩndĩ ya mambura ma mwaka ũyũ ma madaraka mwena wa Gĩthii, President nĩ ĩkĩrĩhoya kũrĩ mbunge ĩhĩke mĩhang'o ya kũmũthũrima nĩguo ũheani wa kandi cia Huduma wambĩrĩrie, na angĩkorwo nĩ kũhĩtũkio nĩwe gũkorwo arĩ kamishna wa mbere wa data, no kwa ihinda rĩrĩ itua rĩa mũico rĩrĩ moko-inĩ ma mbunge kũmũhĩtũkia kana kũmũgũithia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Aya, tuthie na mbere na ũrĩa ũrarĩ cibũ wa location ya Umoja Lanet kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũtigairĩ Francis Kariuki nĩ ahurũkirio gwake mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Lanet. Ihinda-inĩ rĩu mũnene wa borithi ũrĩa ũĩkaine ta Hilary Mutyambai nĩ atongoririe mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte harĩ kuugĩra ũhoro ũrĩa nake warĩ kamishna wa borithi Duncan Wachira ũrĩa ũhurũkirio gwake mũciĩ mwena wa Kĩrengero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina arĩ na riboti icio. Mũtigairĩ Francis Kariuki yahurũkire mũthĩ wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku, na ũmũthĩ mũingĩ kuma kona ciothe cia kaunti no ũndũ ũmwe na ũtongoria wa wathani wa matũra wa umũrũrũka kuugĩra ũhoro cibũ Kariuki igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lanet Umoja. Ngumo ya cibũ Kariuki yahunjire makĩria mwaka-inĩ wa 2014 thutha wake kũhunjia ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu thutha wa thukuru ũyũ wa Lanet Umoja gũtharĩkĩrwo nĩ njũkĩ, aria makĩririkana ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra wake. Aliweza kuconvert a rural community na kuweza kuelewa umuhimu wa kutumia the Twitter platform katika kueneza mambo ya usalama. Kama kungekuwa na ng'ombe imeimbiwa sehemu moja, kama kuna registration fulani, kama kuna mkutano wa kisiasa, mkutano wa kijamii, hata ugonjwa kama huu wa COVID, alikuwa akitumia mtandao wake kuweza kuwakilisha ujumbe huo, na hivyo basi akaweza kutambulika hapa nchini na hata zaidi hata kimataifa. Nĩ kumana na wĩrutĩri wake o ũndũ ũmwe na ũhoti wa kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu harĩ gũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ, mũtigairĩ cibũ Kariuki agwetetwo ta mũtongoria ũraigĩte ũtungata kũrĩ mũingĩ mbere, ngumo yake ĩkĩhunja nginyagia nja ya bũrũri. Apart from being chief, ana mambo mengine ya kukumbukwa kama historia. So ningewauliza wale tuko ikiwa machief, ikiwa waheshimiwa, ikiwa MCA, watu ambao tuko naye hapa, sisi tutakumbukwa na nani? Tutakumbukwa na nini? Nginyagia kũhurũka gwake cibũ Kariuki ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũngano wa macibũ mothe bũrũri-inĩ. County Commissioner wa Naikuru Erastus Mbui akĩmũgweta ta mũruti wĩra wa thirikari ũretĩkĩrĩkĩte wabici-inĩ ciothe cia thirikari. Amekomaa kiwango kwamba angeingia ofisi yoyote hata ya waziri na anafunguliwa milango, na anatarajiwa kuna jambo la busara ambalo atalitoa pale. Na kuo mwena wa Kĩrengero gĩcigo mbunge gĩa Subukia nĩkuo Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũnene wa borithi David Kimaiũ manyitanĩire na mũingĩ na atongoria angĩ harĩ kuugĩra ũhoro ũrĩa warĩ kamishna wa borithi Duncan Wachira. No one is too young. And if there is one common denominator. Ya igongona rĩrĩ mũtigairĩ Wachira nĩ agathĩrĩirio harĩ kwambĩrĩria mũngano wa maabitha borithi ahurũku wĩra ũndũ ũmwe na kwambĩrĩria thukuru cia utumishi kũrĩa ciana cia maabitha borithi cikoragwo igĩthomera. To say that the life of a policeman is never an easy one. Sometimes you leave home never knowing whether you will come back, never knowing what is ahead of you, and also more importantly, at the time when Commissioner was there, our police force was not as sophisticated as it is today. Wĩrutĩri wa atongoria erĩ nĩ ũhũrĩirwo mũhano kũrĩ arĩa megwĩkinyĩtie magongona-inĩ maya merĩ morĩtie aruti a wĩra thirikari-inĩ arĩa marĩ ũtungata-inĩ kuoya mũhano wa aya erĩ. Machifu kwa machifu. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Thank you Njabati wa Ng'ombe nĩ ũndũ wa riboti icio. Rĩu tũmũrĩke riboti nacio cia arĩmi. Arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩte na kũrũgamia ithurano cia directors thĩinĩ wa ithĩi ciothe cia macani
nĩ ũndũ wa KTDA gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mendekithia ma watho mwerũ wa ũramati wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi aya maugĩte atĩ mendekithia ma watho maya nĩ atĩ arĩmi nĩo marĩthuragĩra directors na kura ĩmwe harĩ o mũrĩmi, nĩ ũndũ gũkorwo rĩu ũhete mũrĩmi hinya mũnene harĩ ũramati wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi na riboti makĩria. Arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ nĩ makũngũĩire ũhotani mũnene wa kũrũgamio kwa ithurano cia directors a ithĩi cia macani iria ciratanyĩtwo gũtabanio ica ikuhĩ. Nĩ thutha wa arĩmi kũnyitana na kũhoya igoti kũrũgamia ithurano icio, itua rĩrĩa rĩratuirwo mũthenya wa ira igoti-inĩ rĩnene rĩa Mombasa. Cira ũrĩa wekirwo appeal nĩ andũ atatũ, ũmwe nĩ CS Munya, CS wa Agriculture na AFA, Agriculture and Food Authority, na Attorney General, na igoti rĩa High Court ya Mombasa rĩroiga gũtirĩ ithurano Kenya ithurano cia matinga marĩa mothe mamanijagwo nĩ KTDA. Ithuĩ tũkĩrĩ haha ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno. Arĩmi makiuga no mũhaka mangĩrekire ũguo tondũ rũhonge rwa wendia wa cai bũrũri-inĩ KTDA nĩ rwathire igoti-inĩ kũrũgamia mawatho merũ ma macani kũrutithio wĩra marĩa mangĩrahotithirie mũrĩmi kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwega. Na njĩre arĩmi maikare mengangarĩ matue macani ithurano tũgũthurana ti regulations na tũsupport Uhuru president witũ na reform iria maroka nacio na Munya nigetha tũhote gũthiĩ na mbere nigetha mũrĩmi ekĩrwo mbeca. Nĩ twegwire ũndũ wĩna gĩconoko tukiona senator wetu Honorable Peter Njeru Ndwiga ũrĩa keuthurĩtwe ni Senate aita chairman kana mwene gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi agĩtuĩka nĩ wathiĩ makanyitana na magavana kũrĩa Mombasa na agakorwo akĩthoma resolutions cia magavana ũrĩa matua atĩ o nĩ maregana na resolutions kana mawatho marĩa marekĩrwo nĩ Munya. Nĩ itua rĩkenetie nginya arĩa marahũranĩra iturwa ici cia directors. Nĩ tũrarũgamaga tũrĩ hatĩka-inĩ nene mũno ya kĩndũ gĩtagwo unfair playing ground kana kũndũ tutaigananĩirio ũrĩa tũracindana. Na gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ ithuothe rĩu akorwo tũgũthiĩ one grower one vote nĩ tũkũingĩra hatarĩ thĩna ona hanini. Arĩmi makĩrohia kũiguĩrwo tha nĩ igoti kuona matũrĩte na mũcayo mũnene wĩgiĩ marĩhi ma macani. Jaji ũrĩa ũrarũgamĩrĩra arĩmi a macani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ nĩ history nene mũno kuona atĩ jaji ũcio KTDA ĩrageranirie nake ĩraremwo, na tukauga nĩ wega mũno tondũ thirikari nĩ rahotire kũrũgamia ithurano ciothe cia katero ya KTDA. Nĩ mũramenya nĩ tũkoretwo tũgĩcomplain atĩ magoti matiratũthikĩria tũrĩ arĩmi a cai, no igoti thĩinĩ wa Bomet na Mombasa nĩ maraiguire kĩrĩro kĩa mũrĩmi na mararũgamia ithurano ciothe cia KTDA Kenya handũ ya rũma. Ihoya rĩao rĩ thirikari ndĩkae kũregeria kamba harĩ gwĩtĩka mbu ya mũrĩmi wa macani. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Riboti ya arĩmi ĩgũtũtwara thĩinĩ wa kahinda o kangĩ ga kũhurũka gũkũ gwa television ya Kameme TV, na ũkĩririkane kũrĩ gũtarĩ na thitima Kenya Power nĩ yagĩkorwo ĩkiuga atĩ kũrĩ na thĩna na kwĩna kũndũ kũingĩ mũno gũtarĩ na thitima, no nĩ gathĩna maragĩthiĩ na mbere na gũtatua. Inyuĩ mũrandĩka kendia gũthoma tondũ he mũndũ auga ũhoro wĩgiĩ nyamũ ĩyo. Njikaria hanini acoka na ciĩgiĩ mathako.